Goko murega akireti Ngai no amumenyereire kuma rira twere Ngai ne mwana uyu ungi no murathi na mbere na kwendana na kuiguanira tha ni murarorana o mundu na uria ungi wonderful na ithuĩ ni twacoka tondu ni tumwendete na ni mui kanitha wa JCM ni kanitha wa kuiguanira ki kuiguanira tha na ithuĩ tũikara ũguo tweciria tuona andũ akĩrĩtire no gũkorwo nĩ maboekete hihi tũke tũmarore tha inyanya ũrĩa maikaire na tuoka na nĩ mũĩ ithuĩ twĩtagwo raha na injili na rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩhunjagia barabara-inĩ ithuĩ nĩ tũkuaga mũtu atiguo ithuĩ tũkuaga kĩ tũkuaga mũtu tondũ tumagaragio nĩ mũtu wa kĩ wa kabagara githĩ tiguo na tugaga mũtu no kĩ mũtu no kabagara githĩ tiguo na riu tukoragwo na mitu mithemba itatu tukoragwo na mutu wa raha premium niguo ucio witagwo kabagara ni turi mutu ungi witagwo joy max kana mwivoko na ni turi mutu witagwo raha premium riu mutu ucio ni wa ngano are we together na riu hindi yo ngitwari guku ithe atire niwe ni muithitu uriku twahurire njeki aria no endagia i uria wari wocuru no endagia kana ni aharirie wira o ari okuo ni aharirie wira o ariomoka o ariorewa mukiikana stoko itu akiikana mutu witu ni tucokerio mutu ate kirathimo ne mane kirathimo no aikana mutu witu atia na to munegerete mutu amurugagire cawasi no wega mundu ona wega reke ageka atia agathie wega na riu muthenya wa umuthi twagiuka tuthie na mbere o kumwira ati muthi na mbere na kunyitirira raha premium oro hamwe na product cia Joy Millers na githe mutu riria wagura mutu taru wi guku tondu turamurehera kanitha guku ithe muthenjeri ni murenda kanitha guku ni turamurehera kanitha guku ano nginya uke na ihenya na njoke tuhingure ikumbi ria Ngai ithe tiguo nigetha cucu ta ndirona guku akuru ri maga kindu gia kuria makagera kanitha-ini akoya mutu agathia akaruga agetera rucio rugoka na maundu mangi na koguo riu andu aguku riu ni tuitikirite ni tukumuhe ni tukumuhe kanitha etiguo na riu ni tuoka na twamba twaria rwimbo riu twacoka twaria rwimbo ri na ni twaria cia mwathani ri githi riu titurore wagatagati uria aguikara etiguo ta mutumia oka ndona nyithete twana twiri mutumia ndona oka kuete kamwe na kamwe akanyitana guoko aya ukire nginya haha kamenya ni guoko witagwo atia Waithera ni mami kwanja igwe basi ni kio ndagikwenda uguo igaka geta gwata Gatha Shadra Royce Gatha do na ri huthu Gatha ikau nyakio ibavo wao Wacira aya nikie kirago we ndungenda kumenya baba wao ithi wega ukamenya baba wao ni Wacira wira ukwenda atia ndi haha urenda atia kirathimo kiu ndwenda mutu kai urenda kurathimo tu kwire urathimo kuhoere urathimo Waithera ndigakwe mutu na nie ndi naguo Waithera ndugona mutu Ndigirega umukanio rimwe bishop he mutu ngarugire ciana itiguo urenda wanga no kana wa ngima ni wendera uthure kirai ndio ndrori
Urenda ngano kana wagima? Nduge tigana ya thoko ira ni urarite cabaci. Wothe. Te wothe. Aria maragutara matiragutara wega. Iri, ugo tumwe wa ngima umwe na wa ngano umwe. Akarugire twana tutu. Eni. Tiguo. Eni, uyo no yo roneka nona yangi murugamite ceni uyu ni mugero kana twake. Uka. Ke. Uno wa ngano. Wasira ni aroragira TV. Wasira uga gwaku gutire mundurume ungi ungeneana irio ni ndaneana. Ke. Mukwenda kurianiria naki? Mukwenda kurianiria naki? Mukwenda kurianiria naki? Na nyama. Tena mai. Nyama. Ati naki? Na nyama. Na nyama. Mwina ng'ombe ya guthinja? Ati? Ndimugurire nyama. Ndamugurire nyama ni mugukena. Kai mwe majirani make. No majirani make roko mama nyama. Alafu waine waigwe. Waithira ndukionire ni kugambaga. Nindo atwana tu. Ndimugurire nyama. Aya, kiothi ukagure nyama. Lathimo ndauga ni wega. Amen. Thiogorere twana twa cira nyama. Ndoinoke ine ayo. Mundu umira akambe gwetha ki? Ithe nduoneka. Tainoka. Wacira akore urugite. Ndakwira muthe no ukuongererwo kangi. Umuthe no ukuongererwo kangi. Riu gaka nako ni kau. We, kamugurino ni kau. Gaka ni kau. Ino agega smart. Takayirira. Ino agega smart. Wewe oka. Ni kau riu gaka. We, no wayirira uyu. Ino we ni wanani? We ni muthuri wa muirira. We nduke kuja chukuliwa na huyo aniko. We nawe. We araigwa areciana ciana iroyo ikigagirirwa ni kamugurino kangenia ni ino akohetwo gatambaya wega sasa ate asa utakiri mamu wao we mamu we soso wao geta wada no karo ke irato wega gekirito irato kombo gekiritwo wega eni no mamu wa uyu we na otigire mwana agikuhangira getagwo atia uka we uka no uhumbite kana wega kana kau ni ndakenda muno getagwo atia kana getagwo atia Evarini yo Muthoni. Muthoni iwe Ririan Nyambura. Uthia kanitha riku? Wangai. Tondu witu ti wake. Ni muria kanitha cio wanyu ni muria kamagara? Guhe kana ndige? Guhe bagiti imwe kana guhe ya gaka? Tondu gaka niko ni kangenia ona tiwe. Ati uthia kanitha uriku Wangai nginya karigwo witu ti wake ke yo karugire kana kau na ndimwira uru no kwa kumira kambi uru na kana ndiko kaumirire kambi mbere ya mami wao haya riu ri ndathikiriria ndenda atumia eri matari akurwa iritu eri riu ni muraingiha riu uyu ndenda moka haha iguru ugotigira umwana ini uyu ugotigira umwana tiguka nake mwana ndungambia uriku
Une muingihire. We chuga hiyo waya. Asa nini kuyoera. Joyo. Ndienda akuru muno. Ureko oyo. Murau inyuothe murauga oyo niki. Asa ketwe one. Asa we. Eno ni jenzi ahota kunisalimia. Ketwe oyo umwe oka. Wewe kwaja no rugamite gatakate. Na tu oyo wina miwani. Ndenda kirika kiu. Ukaina thutha. Mugereka murago kena thutha ndenda tu mae keheo. Etiguo. No kinya marute kabira ke haha. Etiguo. Ndenda tu one ndagika cigana. Ndagika 3 tugukorwo na ngima haha turi. Etiguo sasa. Unaitwa nani? Ate unaitwa? Muthoni. Muthoni. Kutoka wapi? Ya Murai. Ama mama nani? Ama mama nani? Mimi sina mtoto. Hauna? Unataka? Wale si mwana hayana gogo dra hayana miti. Mwevo kwa hau. Damoria, unataka mtoto? Alesi ya mtu hena kwa bagiti ya mtu. Haya, shika uende upike ukule. Sidio? Haya. Leo haya eriri. Na tugira orera. Tugira terere. Rira twari haha no tugire thiri akabagara ni mai maige kamutu. Mai maige kamutu. Leo no nginya aya manyite thiri iyo ni mai maige kamutu kanini. Haya ukaha na kyo cio arugame hau ni sawa witu. Haya babia haria ni good. Oyo etagwo ata ketuma menye wewe etagwo ata Jacqueline. Yo, Jackie. Yo. Felista. Haya, oya mtu waku Felista no mwe na Jackie oyo mwe. No ri oratigara hau murainoka naguo. Haya, thikiriria thiri ya kabagara ni mwe. Mai maige kamutu kanini. Gimeo ndigatukange na ndigacure. Gakoro gakimaga soft wega na kanyitanete wega etiguo. Haya tumura mutu waku kahora. Tumura kahora. Haya mai maku ni matheruku. Ajia guthonga kahora. No ririkane mai maige kamutu. Ni tondu kabagara ni gekaga atia kaibaga githe tiguo. Riu hau no mundu ahonokagiria bia tondu no ahonokia mutu tondu ni mai maige kamutu kanini. Haya wona yatokanga we nduri kiheo-ini yatokanga na riki na yacura o uo no gwacuria ki kiheo ithe tiguo. Ras we sawa kanu mekasirika urenda atia Ras urenda atia orera gimehe ati Ras urauga atia ati unga kwani marasta mnakulaga ugali? Aya marasta wewe si marasta wewe ni kuharibu umeharibu mwili Ras. Kwa hivyo mnapiganga ugali wewe unaitwa Ras nani? Christmas. Oh, so ni kudunge kipakiti. Si ukamu hivi. Ndio na adorete garigo Ras. Garigo ati Ras tae bagiti imwe ya kabagara hau Ras akaria kabagara. Ukifika kule no ni Ras ginya kirato ne bunje. Ras. Enda huko uambie leo ni raha. Hurira mutumia thimu umwira ita githeri ni ukite. Haya. Ti yakwe. Haya, ucio kai gutire asa leo ndanaruga.
kayo matana kira we kira maya ndo amaruga ngima we waruga mutu mutheri o ne aruga ngima riu ona yaku yahia wega o mwikirire hau mathira aya riu ri ino ikira kumbaniria neyo lekio ruga apunguze moto newe weriko athukia ne hake lekio samuke ndarigwa atiriri uyu ri niki mutu niki atiki ndenda kamutu gakabagara niko ndia niki weka gugu no ici ndire na mbia nduri na mbia ndire na mbia witagwo atia nditagwo mama Pendo kana Mama Pendo kana Grace wikaraga ko Grace ata wajori atia wikaraga ko kondo kora igwetwa Giori no koi ati gwetagwo Giori ko thire ndoka no ndioka leo tiga nani ndogo kore kuguru tiga nani tia ko jodi ora magoro la kwa mutu legera mutu ore kura mwivoko hau pero ndigae nake na ndigukuria kiuria kingi ona endo kanjurie kingi basi nitukiranire basi ke ona ni ndukanjurie kiuria kingi igwe ajira ndirakuria Mama Pendo ekwendaga okay okamuti nekuru bururi ni mu wa bururi ni muhiu bas riu ngima ni guthondekwera riu ni hindi bas twatigie ndeka nini jakia tunengere ngima etuone ndigatukange ndigacure na ehie wega kauma gakima nigetha munjire no athondekaga kima